Niĩ gũtirĩ marũa nyandĩkĩte no cio nĩ mũhuhu atĩ nĩnganĩtie majaji kũnyita itemi o rĩothe harĩ kwihitithio kwa mutongoria wa NASA Raila Odinga mũthenya wa kerĩ kiumia tũrorete. Icio nĩ ciugo cia Jaji munene David Maraga akĩregana na marũa marĩa megũtambagia atĩ nĩarutĩire mukana majaji matigekuruhanie na uhoro ũyũ. As the Chief Justice, I have no authority to direct any judge, even a magistrate, on what to do. The independence of the judiciary is so sacrosanct that the Chief Justice is not given power to direct the officers on what to do. Marũa-inĩ macio marĩa moigĩte kũringana na itua rĩa igoti ikaru tarĩki 20 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2017, Uhuru Kenyatta niwe wathurirwo ta mutongoria wa bũrũri na akĩhĩtithio tarĩki 28 mweri-inĩ wa 11 mũingĩ-inĩ torĩa kwendekithĩtio nĩ gĩcunjĩ kĩa 140 na 141 gĩa gatiba ya Kenya. Marũa macio nĩ mathiĩte na mbere na kuuga igongona o rĩothe rĩbangĩtwo gũtabania igongona ta rĩu nĩ mũgarũ na watho na rĩkuoywo tarĩ igeria rĩa kũgarũra thirikari. Maraga akanĩte gũkorwo andĩkĩte marũa maya hĩndĩ ya kũrugũria mathomo megiĩ rũhonge rwa igoti kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho na kĩhoto mwena wa Mombatha, kũrĩa eranĩire ũnyitanĩri na kamĩtĩ ĩno nĩguo kũnyihia namba ya macira marĩa makoretwo makomete igoti-inĩ kwa ihinda iraya. All this will contribute significantly to our efforts to clear the huge backlog of cases in our system. We have an ambitious target of clearing all cases that are more than 5 years old by the end of this year. And already we have witnessed tremendous progress. Maraga nĩongereire kuuga ica ikuhĩ igoti-inĩ rĩkũiyũkia tekinoronjĩ ya gũcira macira na njĩra ya video nĩguo gũkinyanĩria ihoto kũrĩ Akenya hatarĩ gũtinda makĩheo tarĩki mwanya mwanya kũrũmĩrĩra mĩhĩnga ĩrĩa ĩtũngaga majaji. We will implement a comprehensive case management system beginning June this year, first on a pilot basis, then throughout the country, leading to better coordination of cases, minimizing information losses, and ultimately contributing to the attainment of fair justice to all. Mogarũrũku maya rũhonge-inĩ rwa igoti mokĩte rĩrĩ kwĩna bata wa kũnina macira marĩa matũrĩte igoti-inĩ na makĩria rĩrĩ gũkoretwo na makaya kuma kũrĩ mũingĩ wa macira gũkorwo magĩthogwo na kĩhoto gĩkaga gũkinyanĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.